Sekta ya wendia wa indo itiganite cia mitumba ta nguo na iratu ni undu ukoretwo ukihe Akenya aingĩ mieke ya mawira, no na mundu atari na mbeca nyingĩ ni ahotaga kwambĩrĩria biacara nini na igathie yandandũkĩte kuria gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Andũ milioni 3.4 nĩo mararuta mawira ma mitumba namba-inĩ ĩno a Kenya marĩ milioni 2. Na ũmũthĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ĩgiĩ biacara ĩno ya mitumba nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra magoti marĩa marĩhagĩrwo, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2021 kuonganirio $419 million. Patrick Diamond kuma London akiuga ino ni sekta ĩrĩ na uguni munene. Hand clothing sector in countries like Kenya is a job creation machine. It is a sector which is incredibly jobs rich, and its ability to create more employment for people is almost unending. It can continue to create more and more jobs, more and more opportunities for employment in this sector. Na tauria gukoretwo gukirwo mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro makoretwo matuĩtwo kĩara gĩa kũrehwo indo itagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa MCAK Teresia Wairimu nĩ areganĩte na ndeto ĩno na kuga o marehaga indo ingĩhũthĩka nĩ andũ. Tugũraga mitumba tukarĩha thogora mũnene mũno kũgerera magoti marĩa maigĩtwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha tũke twendie no ti gũte. Uguo nĩ kuga tũtiũkaga kũrehe dumping gũkũ Kenya. Onjoria ya arĩa makoretwo magĩikara na hahu atĩ indo cia mitumba nĩ ikũhingwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahoete thirikari kunanĩra njung'wa, nao makiuga nĩ maheanĩte mendekithia mao kũrĩ ministry ya Onjoria. Tũkũnyitanĩra na mũgathe president witũ kũrĩ cioneki ciake. Nĩ araugire nĩ gũgũkinya hĩndĩ kũgĩa na iratũ cithondekeirwo Kenya ati iratu citiriumaga nja. Ithuĩ president nĩ twĩharĩirie gũkũnyita mbaru na gũtwarana nawe, no twende twĩte tuikare round table na tũrĩ andũ a mitumba nawe nigetha twĩrane ciugo 2-3 nigetha tuhote gũtwarana. Nĩ maugĩte o matiraregana na kĩroto gĩa thirikari harĩ kwarahũra iganda cia indo iria mendagia gũkũ bũrũri-inĩ. Ende Kenya ndĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka indo cingĩigana a Kenya othe, na ũguo kwamba gũkũria mbamba ya kũigana nĩrĩ ikinya rĩa mbere, makĩongerera atĩ thoko nĩ ibatie gũkorwo na wĩyathi kũrĩ na indo njerũ hamwe na indo cia mitumba. Ngora iria ciothe irendwo ciũke itume nguo ci kuma India kana China kana mabũrũri mau mothe ma Asia. Uguo nĩ kuga mwatũruta kwa mũthũngũ kũrĩa tũgũra mĩrigo mwatũtwara kwa mũhĩndĩ, na nĩ tũngĩenda kũria thirikari itũ ĩtĩkĩre okorwo nĩ revival ya textile twambĩrĩrie na gũkũria cotton. Twarĩkia gũkĩria jeans tũcoke twambĩrĩrie production. Mitumba ĩngĩkahotwo tondũ nguo ya kawaida kana ĩrĩa roko nĩ ĩgĩire raithi, ithuĩ nĩ tũgakorwo twĩtĩkĩrĩte na njĩra ĩmwe ya kĩhoto. If you want to revive domestic textile manufacturing, then you need policies, industrial policies, capital investment in infrastructure that would lead to the long-term growth of domestic manufacturing. That is an entirely different issue, though, to imposing restrictions on the second-hand clothing industry. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.